ndio ya kwanza hii. Hii mwezi wa 3. Na si pengine si watu wako na do. Sahizi tarehe 6 yes, wengi si wako na do. Wengi wao. Si wengine watakosewa tu na hii mfua. Ngoro kiendaga. Ona gore ndeteri he undu gikeno kiu gitaumaga uria keguo gukorwo gigichomoka thiini waku gugituika kwina ki na mbura kwina mbura ni ona hwa ndakenda ukuhurira yes andu harakinye ndaiga kana nguhurire no ndacoka ndaiga atire tire bata tondu mutumia aku ni akuhurira ona tangothira na heni icio nango hela irarurumia nyumba ndiramwira kana hi de hita riria hwairi oya sagagite tuthi hwairi agithirigate ekeja terere oyo ri ni aheha ni aheha oyo Ndikara irio hau nie nginya rainainagia nyumba ri ratumire nginya thimu yakwa ya kane ndona thimu yakia ndĩreciria nĩ kĩndũ nĩ nyamũ ici nĩ gĩthingithia nĩ earthquake ndĩracoka ndĩrakĩigua nĩ ngwa ũrĩa yarurumia ngwa yo yenye yarurumia nyũmba irakĩũrania ndĩrarora igũrũ kũra kana atũrĩkia mabati aithia flat roof weziria bro ni kuharuruka oro tekero keke kirora iguru one oro ko igiona ndiamya kana thitima ni icokire iyo iratumire nduo nacio thitima ici cienda guhoro to cio njendete kuigua mbura teo hamu rajeri onjeria hore aguici ake ndaraciona ni irorire ngigua athira kinyire kanyumba raruge wahera ona iria atwendagerio ni ngoni ndakigua kiuga ate arathire kwa hotha no gwa githii kuhingura murango rore nja niki ciothe iraingira nyumba ndwe ciake nacio riri amarigo mawangae iyo na urakimitiga nja gukiuraga niki ikauma ikaikira nyumba ihenya kiria kamuti ngwa na ni njigo na ngui cio ni njigo yes iroke thiete ukarigo yathie nginya riko kayo riko hakuhi wone yakiangiria gasi ihurwo ni kaurengeru ni aura Hawaii no kwacia ihurwo ni kaurengeru ni aura Hawaii no kwacia ndamu akiriko ni akoruo ndakinya aja ngui ciake igire ni irorire ngui cia iringireire igathie kiukenda rari na mathara maria gitigite yes na miaraho barabara ria ya guthie gwitu riu umite haria Ramini Road ri niguo kuu we ngari ndukubata utire githambio maguru acha mai me bara ugikaumira mai me bara it just shows how especially we are never prepared yes when it comes to matters drainage and all that na bura hindi atuika ni akiura ni twaga gukorwo tukiritia no ona is another sign ya kuonia maundu marathio macenjetie na imera igagithii cenjetie tondu mbura eno riu hau iraurira no gwe iraura ri tene muno ri yauragira hau ndio twakoragwo mweri imwe no twa expectaga ati kwi mbura ingiura na yauraga muthenya na igakua nginya nguku niguo ona he mwe akuite mburi na muthuri mwe ona mburi icio ndamenya mutumia wake niwe wohete akiuga ati ngai iyo mburi yathie ni yao tamanyire yake riria kwambiriirie kura ri yegucirie kigucia nginya gitua ki mukwa igitua mukwa namo mai ri makimikua maoka mathiete nayo riu reke tukiuge ni turakena ni tondu ni irakiura reke yure no andu akundu gugwitwo Rwairi yes na mwena wa Kimbori ndiritie kugweta undu na Juja family tia kugweta ini kinde magwete tondu ta Rwairi hena mundu njikiirie mbica cia gwake tia kugweta undu we ndu he ndaikaraga ruti icio ona ko ndirwo ndaikaraga haria kiria utawala no ndaikaraga me I know what happens yes do endo cio especially haria Rwaikianda haria tuhetaga randi mawe hau hamukagira mai mothe makwa jesi ndu kana uyu hamukagira mai mothe makwa jesi yes hau wele ciana maitana twana raraja hau wele ciana mai baragapi ngonaga ndikire ni taguo ngitiro kigweta andu Rwai no gwendekire waria we aria
mundu njikeirie pia cia gwake no mabati tu kanyumba ajira wero ni nyumba yao wajamba ndere arajaririo muthi ndere cia kwira kazi babweno ugana ndere arajaririo na juja famu yes yes mune gateri kare ka juja famu na uria kuhana na mbura ya uiro uria guthiaga ndui kaingi na kaingi andu makaga na kwiriwa ndu makaga kwiriwa ndu ega ne kire gure toiga Hawaii onu renda mugunda ruthie wike atia ukagure tha ici ukagure tha ici nigetha mundu ucio urakwenderia ri ndugakore kwina green njega ndu ega ugathie tha ici riu ngora mundu gwanjirire okiririo ni indo ikiguthana thaburia ni cigambaga kurikuri ndu muko cithambitio igatigwo kuu uguo ciamburire ekirite nyamu ciitagwo pakweti yes nicio ekirite twa mbao tubao twe wana muingi muno tunyamu tu twenda miciana guke icio nyamu cia gwikira wi memburi kana mugutha uguthekera tairo ekirwo na thimiti waterproof gwire gwiyoro ndia gwetoro wa mundu uraingirite nyumba yake mburu 11 sadi ndamuonaga akirura na mabundi kuu iguru tondu ni flat roof ndi riu aramenya uria okaga riu nakuo nyamu icio ciitagwo kiria ri pakwetire riu ni kuri nyumba igucagia mai kuma na thi ni kuri nyumba igucagia mai kuma na especially ona kuringana uria mwekirire foundation yes foundation was the problem yes riu kabura gakiura wega rutaga kareka ati karaura ukagwa mwana wangu agwa dadi kuna vitu zinagonga mtuku kwa nyumba bakweti turaroga bakweti raroga ikagutha mwana ikai yes kuma nathi yes so aregera rege ihinda riro riega reke tuge uguo na ndiramenya kundu kuingi by the way especially o burogwe nginya haria maramu kumonete ogwati haria ogwe ni hoi hau kairia kau gwe kundu kubataraga nyumba kamioya futi ta 5 ukiingira ukaingiraga na kiria tari na stairs uraingira tari na steps ta 5 ira urabata nigetha weherere mai na maru magwa kumothe mathia kwa your neighbor andu mahitanagia ihinda riri uhitania na ungikorwo tathondekete njawega ona wina ngari uremagirira gwaku kari ya uno ndongota gukinya ri ndurakinya ngitire nayo nduthondekete nja murimi munini koguo ambire gwaka nyumba ugitiga guku ukiaragania tiri cemanagia na mundu cagwa ndakarite muno ngari hau na nĩarega kuma na rĩu nĩarega kuma na nginya mũtumia ageria gũtindĩka hau no kwĩyenjera nĩyenjera ĩkwĩyenjagira ĩgwakwa nyũmba kwanja kwĩyenjagira aya mbwani yetu tiria mbere nĩtuonete Ronino tukona Ranina tukona Ngaki rĩu we are here yes and rĩu koguo no gũkĩgana mawega ma Jesu ma Ngai we mwene nĩ ũndũ wa mbura ĩno ngithii yurite oguo ri riu ithiete guona andu aingi nimekuona kanyamu mangika atia mangikiria karibu sana asante sana ni mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamwe ngini getwo Man Simon nina njitagwo Katana twoka kuhomoka na ndona muthe Ngai ne turathimite turehera mugeni ne tamburukirie ndetamburukitie ndetamburukirie muthikiriria yes naitwa Chris ali Agikuyu Chris wa digital ali Agikuyu ndo ali Agikuyu Chris wa digital tigikuyu agethweri Chris ali Agikuyu kwa maretwa tagwa Chris wa digital ndo rarikia kuma guko Kameme FM very good yes yeah nena kia ito tikwenda ni Mugikuyu tikwenda ati Mugikuyu ni Mugikuyu ati Gikuyu nasikianga yote kuongea ndio inakuanga noma ndio inakeriwa kirereirwo guko na niona makaima tari maiza mara asa utaikairu tari iza mara riu kumuria ati agikwira athie gicagi wahota gwiciria ati athie ni agukira thika athia gicagi buruburu
Na kwanja amenya ku ni coco wao wikuo ikara ku buruburu ni coco wao gakoro coco wao ari munene guku kwa reri no magurire nyumba icio na nyamu yetagwo kiria etagwo the nyamu no mortgage coco wao agurire nyumba na mortgage guka anyua kinyua kira ikuwe ore itamara coco aragura nyumba na mortgage agiciara baba wao nake baba wao agetha handu membri ageka na mbere mano nake riu yona no ikaraga kuraihu ikaraga matangi aikaraga ngongu no ikaraga riu kuraihu ikaraga ngongu na riu mwana ni hindi ararutia nditiri wacokete na kuria family yao eri wera imaisa mara ukite na guku kuria gutari andu anyu wera ima ngongu acokete kuria andu ao mari akiona athi ko ni kuhigukira guthie gwake. I'm telling you. Karibu sana Chris. Thank you. Budget kao na magagicoka okuo ni undu wa gugitia tuindo tungi ti tuingi 17 ndigwa ngani tuo marite ndigwa ta marite 17 tuyakinyeria haha riu twakinyeria muiku ni twagutwara twarithangia riu tondu kundu kou gutire nda itheru aca ni kindu ungikiria na ageni aingi mucii gwaku ri ndigwa last year ma overshoot budget yao with around 117%. Yes, that was the overshoot ya budget ya hidio na muduraki ya jatiriri angeka sai muhindi ya kundu kwa nyua hu isa yuwe na bia nyingi muno kirigithania na nyanya murando ukirigithania na makarani ndukigeire goro muno no gikona ageni aingi no atiriri no na hori nduyona taru muhindi munene mugathe ari ku mundu ria watumaga na biro ya bate ni murathe toru murathe ni wagithia ku agite indo cia goro yes ni ukiona riu no riu tha ici ndio akigirwo kariu ati kamanyuaga uriku gutire kindu kinyuagwo kiruru ku gutire kindu kinyuagwo kiruru gutire no reke yambataga kwambata taru ndona mwaka gari cia State House I think it was around 6 point something million 6 point something don't hena increase ya ginya 141 million yes na no akimenya kundu kou mucio cio ni wikaraga ukigaruranagio na mucio cio reke tuge ni gukaga andu ona he mundu rathie ta igoti-ini kuga kundu kou riu ni kwagirwo gitio tondu riu ni kurekirwo ginya micemanio ya kiama na mucio cio ti mucie wa kiama kiagwo gukorwo naki na kuria gwikira mucemanio tondu ngituika ati ndugikira mucemanio wa UDA kou ri tiko kigo na Jubilee na ithuĩ tũgũ twĩtĩkĩrio tuthie na ithuĩ muthenya witu na tuheo kiria maheagwo na tukunjirwo kundu bagotari mukunjire aca no githire ko uwi kundu kureke ngwire kuraria mbeca ta githi kugutire na itheru hakutangi maceso riu ndirona in excess of 2 billion what the other riu ndungimenya tondu State House by the way ndirikana presidency ndiri ya hota ukapirwo mbeca cia gutwarana na budget yayo no is understandable tondu tariu ko ni no yona cia fire na cigitaritwo ro hau riu no ni ciao ni irathie muno bilioni 17 mukoretwo murite ri ni marite ni nyingi muthuri ni nyingi na mwaka umwe corona tari no ukikigwa andu aria mathiaga ku tariu riria mucemanio wa UDA wagitwo kana wa aspirants magitwo ri aria onareke ngwire aria mangenetie ni arimu mari ku 10,000 ira ndiriguire makuga ni mekwehera saa yara kai maya ni notice ya mugomo maraiga atiriri arimu aitu marakoma thibitari atiriri the question is mwari kou yes burienda 10,000 of you yes na mugithie mukahitukia mweherio thiino wa kiria wa insurance yanyu muikurukio gwacha mekieherio na ni wega mwoka tukauga bundu umwe ti orwa mwathie ku mwacoka mugaikaraga muri ona ku mwoka tukauga bu the same arimo ngiri 10 no arimo cio ngiri 10 ndui ti representative arimo the Kenya aca
ndwanyita acio mathire magithikiriria makigwa kanua kega ciathire ciaikurukire and then they decided we are okay na tari ona ingikwira aona we ngwire ukio gicere gwakwa ri yes ni ngukwira ndugoke na Sesimo tondu Sesimo hingo ciothe niacautaga ndangi controlika na andu aria tungihota kugonya ati andu tumangikara thi mathikiririe marauga riu maraigire bilioni 17 na ngolete kwa jagatheti ni magwikirite rugano ruu akenda magacoka makandika ati arwaru Kenyatta mathi magacokithio tondu macini ya dialysis ona tia dialysis I think neona ni ya cancer ya cancer ati ndiraruta wira not working. You can imagine. No, tukoragwo na kindu gitagwo priorities misplaced. Yes. And the other thing ni atiriri, let me tell you, na nigutura ngwiraga haha gakwira atiriri, Ngai we mwene iguru wanyita atuheire kindu gitagwo uhotana nikia kwiriria atiriri erire Adamu atiriri ati ndagutiga thi no uciarane no coke utorie ki utorie thi you are getting it but we nitufiraga gwakinya ni gutoria thi na tugicoka riu ningi tukikira maundu mangi matari mega magukoraga ati nda citu nicio cie mbere nginya na mundu ria wina guku thi ndake mbere you are getting it yes. So kaingi na kaingi ona tugithondeka na tugitua matua maitu tutua matua na nda na tari uroreo na maundu maria matukorete gitirivo-ini giki ni maundu maritu ni maritu ungithikiriria ona uthikiriria na magatheti-ini na maundu maria andu mararia ona news iria cithomagwo guku you be surprised yes tondu kuma 2022 gikoretwo gikiriro all through gutire gwakirwo nebu mwiciritie ati ni gweka atiri ni kwahorera ri taru nyonire na guku ndiuka ni barabara no itagwo ni Jujaru ndikane ni kiria I think never do kana Jujaru no na gukwanga kiria nyonire kwina mirurugano mikari muno muthi tondu ni kwina anticipated demolition yes resapo marakorire gwikitwo ati githurai magikora gwikitwo ati nginya ruiru yes riu ukugwa nginya Sagana za wave anyita no riu ni pesa mukoni arimu maraiga arimo ni mahingiriirio tondu nyamu yo ndireka ate ndirariha no kwi mwori ungi nake aukaga kitu wale wanasema hivyo ni matajiri sababu hata waitumiagi wanahifadhi na pesa yangu kwa Mungu ya reke ngwire nyamu ya bage gakwira ungikorwo nduri registered kwiragwo rihe mwako mugima nigethe guthondekere maundu hari ole cie ndio guthondekera maundu magakwira nyamu ni agwa system kare kuri hoke na uge githomo githomo yes. Kenyewe thirikari ni aremirwo ni kuheanaga capitation ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire they come and say we've given CG 40 billion thiuria mwarimu na ukurio mwiri cikinyite cigana last year tuyoka last year thirikari old ministry yo wite githomo 114 billion yes mbeca iria tarihite 114 billion ujiri atiriri mwarimu ucio ri ona tuge ni thiri ucio na mwarimu ucio ni ahota kuruga mwaka uyu ungi it means gwi kundu kuingi muno ararengire maundu maria magukoma magikirwo ciana na koguo ni kuonania mwana ucio na ndanaheo githomo gikinyaniru ndari na githomo quality ti quality by the way tondu mwalimu naye anastahili afanye chenye atafanya nigetha one ciana ni ciekate ni cia thoma taria na arimu no koigwa ko taru heo mojaragia na kakaja ndari ta mwako gitia kunjuria kiuria kiu ugicoka urie ta ni ngura ni nyenda gwikara ngikugwetagira horo wa nyamu no itagwo grade 10 yes uigue ati nginya curriculum gutire kuoneka gutire kwagena na curriculum ati nginya ni kira kimarathoma nakio I'm telling you almost term riu ni guthire rathira na gutire kuragena na mwerekera mwega wa andu acio me grade 10 ni kumabataire ko makirora kana ki mabataire ko magika na twi Singapore twi barabara tuthiete na mundu regire tugithi Singapore turamba ko tucukara kana ni Kenya ni musical chairs ekerio ugamite guteithie ngwire ni muthiururuko na ukaga uria sawa tondu tukiugete because nduri hingũngĩhota ona ũngĩkira wĩũrie what is this being done tondu tari uri ukeri horo wa billion imwe na twari horo wa macini cia cancer ta kiria kingiri do you know what a billion shillings can do yes
mathibitari-inĩ maitũ ona tũngiuga tu macio ma mũingĩ tu o thibitarĩ ĩkĩrwo macini ĩmwe ĩmwe wĩũrie atĩrĩrĩ tarĩu okorwo nĩ ta State House yuge kana presidency ĩkiuge ĩna tha yuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mbeca ici twaheo rĩ nĩ twaheo birioni 11 kana hĩndĩ ĩngĩ mahetwo I think it was birioni 7 ciokire kĩndũ birioni 11 toto yokire kĩndũ around birioni 10 na kĩndũ iria mahũthĩrire makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũkuoya birioni 1 kana birioni 2 thĩinĩ wa mbeca ici cigũre macini cigwo mathibitari-inĩ maitũ macini ya cancer. Do you know wĩra ũrĩa ona nginya macini cia dialysis na macini rĩngĩ twĩtaga cia PET scan na andũ ultrasound na iria ingĩ all those machines iria itakoragwo ũthiaga ta wathiĩ tarĩu ũngĩthiĩ rĩngĩ tuge ona nĩ thibitarĩ ta rĩngĩ Gatũndũ ũgũthiĩ ũkaigua ũratũmwo na hau nja ona neno ya Rũirũ ũtũmagwo hau nja ũkerwo thiĩ ũhũrwo mbica mũke woria kaigua gũtakwa macini ũkerwo atĩ kuona nĩ yathũki thukire ndĩrathondekwo no nĩ ũrakirwo kaigua atĩ hena mbeca ta icio iratuĩka atĩ nĩ ciahũthĩrwo na magacokerwo ingĩ and you are comfortable you know when you make wrong choices kana hĩndĩ tũngĩtuĩka atĩ tarĩu okorwo nĩ ta ambunge aitũ arĩa mũmbunge ũrĩa watũmire nĩgetha thiĩ agakũragĩrie ciũria we atuĩkire compromise tene kĩũria ta kĩu ndangĩgweta ũhoro wa mbeca ta icio budget iyo ĩragwetwo ahũnarĩ ndangĩgweta we sawa akishiba ako sawa we waimĩraga thibitarĩ kahau hanyu rĩ tarĩu thaa ici kũraura ũkerwo gũtirĩ ndawa ona to ndawa tarĩu kũraura barabara citũ rĩ you are getting it koguo rĩngĩ maũndũ mangĩ nĩ maũndũ twagĩrĩirwo kũmarora na tũmarore na njĩra ĩgwete nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ andũ aya tũcagũraga nĩ makoragwo na interest citũ kana nĩ mũndũ arathiĩ kũu nĩ ũndũ wa maũndũ make no rĩu naho rĩ ũngĩtuĩka nĩ ũrakĩrĩire ngiri ya mũndũ ũgĩcoka ũkĩmũrio ndũngĩaria no nginya wĩine ndakũithia rwĩmbo kaina ningĩ kũnengera nĩ ũguo tondũ wa rĩrĩ tondũ ũkĩrĩte ũme kura koguo maũndũ mangĩ nĩ maũndũ when you look at them on the face value by the way ni ukuona kaingĩ na kaingĩ atongoria itu matikoragwo na bata na bũrũri ũyũ matikoragwo na bata na bũrũri ũyũ but there are too much talk less work tondũ gwĩtũ maũndũ tu tũnini tarĩu gũtigĩrĩra atĩ nĩwathondeka gĩthomo rũciũ rwa bũrũri nĩ gĩthomo ũngĩthikĩrĩria wĩigue nginya our university kuma twaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa model ya kũrĩha thukuru gĩthomo kĩhana ta gĩathũka universities oria nĩ ũkũigua ũhoro wa nyamũ ici cia HELB na andũ yes tarĩu ndĩramakire mũno kũigua atĩ CS no andĩkĩre CS no andĩkĩre university nemĩre atĩ tige kũheana atĩ kothi fulani CS tarĩu tuge CS wa agriculture akandĩkĩra university akamera ndĩgacoke kũheana kothi fulani you tell me twakinyirie atĩa hau pride ĩrĩa yakoragwo ho mwana ahĩtũka atĩ nĩ araingĩra university yathire kũ? Can I tell you something? Ndĩngĩkorwo ĩho no ndakwĩra audacity ĩrĩa ĩna andũ amwe thĩinĩ wa thirikari ĩno can you imagine CS akĩandĩkĩra university atĩ ndĩgacoke kũheana kothi no na kothi gũtuĩka atĩ kothi tũtiraria ũhoro wa CS wa gĩthomo tũraria ũhoro wa CS ũngĩ ũtarĩ mũkuruhanu ndĩwe ũrandĩka akauga atĩ kothi ndĩgacoke gwĩkwo na ũhoro wa gĩthomo is supposed to be governed nĩ ministry ya gĩthomo courses iratuĩka offered cia gũtuĩka governed nĩ ministry ya gĩthomo no nĩ ũraigua CS from a very different ministry nĩ arandĩka kothi na ndĩgacoke kũheanwo ndĩgacoke kũheanwo kũu kĩrokoria koguo nĩ twakinyire kũu katũtakĩrĩrwo tondũ gĩthomo as we are speaking ihinda-inĩ rĩrĩ ke at its lowest aikorwo tũraria ũhoro tũkaria ũhoro andũ a grade 10 na ndĩraiguire rĩu nake minister akiuga atĩ arera university ciambĩrĩrie kwĩharĩria nĩ ũndũ wa kwamũkĩra ciana icio angĩkorwo secondary iria kana arutani arĩa marakorire kũu mareta senior school iria irarĩ secondary iraturwo senior school irathi icio
already marakora gutire anything kana gutire training ona imwe matwarirwo o mareheirwo ciana mataramenya magucithomithia ki tondu nginya mutireheirwo curriculum mutireheirwo kira mubatare kumathomithia no riwe CS na akera university ciambiririe riu gwika ati kwihariria 2029 ni maramukera ciana icio akatoinuka